Arĩmi a makandamia kuma mwena wa Mathare-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthũka kwa biacara ĩno, amu makandamia mao marathũkĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi aya maugĩte mĩaka mĩingĩ matikoretwo makĩona umithio wa ũrĩmi wa makandamia, amu arĩa makoretwo makĩmagũrĩra magũraga na thogora wa thĩ makĩria. Tũtiagĩte mũndũ nuthu ngonia ciũmĩire mĩciĩ gwitũ tondũ tũtirĩ na gwa gũtwara. Koguo tũngĩona mũndũ ũgũtũtwarĩra ikiwa fresh ona ni ciringi ĩyo hehu no ndĩmĩenda gũkĩra yũmĩte. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia na arĩmi anini a makandamia nĩ amatarĩirie thĩna mũnene harĩa ũrĩ, akiuga nĩ watho wagathĩkirwo mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa ũrendekithia makandamia marĩa marendio nja wa bũrũri makoragwo marĩ makonyore. Nĩ twaria nao na ndakĩmera kũringana na watho wa Minister wa Ngirigaca Mr. Mithika Linturi matigetĩkĩre kwendia ngandania ciao thĩ wa ciringi 100 na nĩ twaiguithanĩria na nĩ tũgũsaini contract nao. Ũguo no nyende Minister harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũkũmũkinyĩra amenye section 43 Crops Act 2013 arĩmi a Mathare-inĩ nĩ maregete. Nĩ mwaregana na section 43. Watho ũrĩa wekĩrĩtwo nĩ atĩ mũrĩmi nĩ endie kĩndũ processed, no hena agũri matarenda indo icio processed na maragũra wega. Koguo mũrĩmi nĩ arekwo enderie mũndũ ũrĩa ũragũra wega, no ti atĩ ekĩrĩrwo watho atĩ no nginya endie kĩndũ gĩake processed. Oho mũikarĩri gĩtĩ ũyũ nĩ erĩte arĩmi matigetĩkĩre kunwo guoko rĩngĩ nĩ brokers, amu magĩrĩirwo kũgũrĩrwo makandamia mao na thogora wa ciringi 100 harĩ o kiro. Ũndũ ũcio tũthengerio na Minister atũigue ona rais witũ aigue ũguo tũthengerio watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare-inĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.